Arimi a itinga ria Matara Gatondo ya Rũgongo matinda makirũrũngana nja wa itinga riu magĩtetia marĩhi ma igoto ma bonathi marĩa maramũkĩrire makiuga atĩ marĩhi macio nĩ mũgarũ na kĩranĩro kĩrĩa marahetwo. Niĩ njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwĩrĩrwo mbeca tũkarega kũneo 62 iria twerĩirwo, tũgacokerio thĩ tũkaheo 48 na 10 ĩmwe, na nĩ hathara theri. Maugĩte mathiũrũrũkĩirio nĩ kĩriga gĩa kũrĩa mbeca ici nini ciumĩte, makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩona ũcenjania wa ndora na marĩhi maya ma itheko timo maratanyĩte. Na ndora rari igũrũ mũno na tũrarĩha na ciringi 48 na twetwo nĩ 60 and above. Tũtũraga cainĩ na ime mwaka mũgima na na mathiũrũrũkagia itĩ gũkũ nĩo mararĩa mbeca citũ. Ũgĩthĩ tũrenda mbeca citũ tũthomithie ciana, tũrĩhe maroni, tũgĩre maroni kwa Green Feather, tũkagĩre maroni kwa Equity na tũtirĩ na mbeca tuonaga iharĩa irĩ. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte gũtirĩ cai ũgũtuo, makiuga hathara ĩrĩa mathiĩte nĩyo nene nginyagia rĩrĩa makũnengerwo kĩhoto kĩao. Ũmũthĩ tũtiratua macani na ona tũtigũtua nginya tũkerwo mbeca citũ irathire kũ. Na ona gũtirĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere, gũtirĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa factory ĩno ya Matara. Tũterĩtwo mbia citũ rĩ cirathire kũ. Gũtirĩ cai ũgũtuo na ona maga gũtũhingĩrio ũmũthĩ tũraigua tũmĩtĩ karĩa karathurirwo rũciũ nĩ magoka gũkũ magatũkora gũkũ thinacara. Ona okorwo kuoya mweri mũgima, ona woya mweri mũgima tũtigũtua cai nginya tũheo mbeca. Arĩmi aya oho nĩ mararakĩtwo nĩ kũheagwo bataraitha ĩrĩ njerere rĩrĩa mbura ĩrĩkĩtie kũhĩtũka, makiuga ndĩkoretwo ĩkĩmateithia. Bataraitha rĩ nĩkĩ gĩatũma ikari ũguo wothe na nĩ tũrengetwo koguo rĩ nĩ tũkwenda ningĩ o tũkĩaragia ũhoro wa mbeca cia bonathi tũheo nginya mbeca njega ciringi 62 tũcoke tũnengerwo ũhoro wa bataraitha. Thank you. Ngiribotera Inooro TV kuma Matara Gatondo ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.